Makĩria ma bamĩrĩ 500 cia ethari ngũĩ cia ithurano arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩa Kĩanjogu wodi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu maraikara na kĩgirĩko kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura na gũcagacia hema iria maikaraga. Bamĩrĩ ici cikaraga tũthũnũ-inĩ twa mĩnyore marĩ na wetereri wa kũgaĩrwo mĩgũnda ĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari na rĩu marenda ũteithio wa naihenya. Peter Mwangi nĩ kuma mwena ũcio wa Nyahururu arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbura ya mũringo ĩkoreire bamĩrĩ ici cigĩikara nyũmba-inĩ ici cia maratathi ma mĩnyore itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu wodi-inĩ ya Salama, na gũkũ gũtiraikarĩka nĩ heho na ũgunyu wa tĩri. Aikari maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho na maĩ ma gĩko, amu ona cioro cia gwĩteithia gũtirĩ. Maica ma gũkũ nĩ maritũ, tondũ ihinda ta rĩrĩ kũraura ũguo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ona kwĩna heho nyingĩ. Kĩrĩa yani ciana nĩ ciraikara cikagĩa homa, ona ithuĩ nĩ tũragĩa na thĩna mũingĩ wa kĩrĩa wa gĩthũri nĩ ũndũ wa heho. Na kũndũ gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura, tondũ nyũmba ici twakĩte na mĩtĩ ĩretwo mĩbũbũng'i, nayo nĩyo ĩtagwo mĩthũri. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ tũtieciragia nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ ũguo, tondũ tweciragia thirikari nĩ ĩgũtũhe mĩgũnda na ihenya. Mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ ona mũngĩrora, cioro gũkũ tũtirĩ, cukuru gũkũ nĩ thĩna, mathomo ma ciana citũ gũkũ yamesambaratika, mwana ũyũ tũtiũĩ akarĩkia gũthoma rĩ, gĩthomo gĩake no gũthũka kĩrathũka. Kũringana na mũtabania wa etharia James Mwaura nĩ atĩ wendi na matanya mao nĩ thirikari ĩmagaĩre mĩgũnda ĩrĩa merĩirwo nĩguo mahote kwĩyakĩra nyũmba njega na macenjie mĩikarĩre yao. Tũrenda mĩgũnda ĩno ĩnengerwo etharia ngũĩ, na etharia ngũĩ nĩ waya. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mĩgũnda ĩno makagaĩrwo rĩrĩa makehera mũhuro wa riũa? In case no tũheo gĩa kũrĩa, tondũ ona thĩna wa irio twĩnaguo. Tũrenda tũheo mĩgũnda twehere gũkũ. Ĩĩ. Ke tuge nĩ tũrareheirwo riboti, tũrakĩrwo thirikari nĩ ĩgũka ĩtũhe mĩgũnda ĩrĩa twagũrĩirwo nĩ Kibaki, na nĩyo twetereire. Na korwo no matũhe mĩgũnda, ithuĩ no tũkene mũno, tuone gwa kũrĩma, tũrĩmĩre ciana ici citũ. Augĩte mwĩhoko wao wa kũheo mĩgũnda ĩyo warũgamire thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthĩngĩcĩra mĩhang'o ya gũteithĩrĩria ethari aya ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ Aden Wachu yarũgamirio. Nĩ hagĩire na hujuma ya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ makĩnina the National Consultative Coordination Committee, makĩmĩnina nĩgetha megwatĩre indo cia IDP. Mbeca itũraga ihingĩirwo iria ciaraunchirwo 50,000, 200,000, na mĩgũnda ĩno rĩ ĩtũraga ĩigĩirwo ũũ. Rĩu marenda thirikari ĩcokererie mĩhang'o ĩyo nĩguo kũmaninĩra gĩtangĩko gĩkĩ. Ethari aya maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmakũra kuma thĩna-inĩ ũyũ ũrĩa matũngĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩanjogu Salama, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.